Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thĩinĩ wa taũni ya Thika, Christina Garden, na haha ndĩ na mũrutwo wa thukuru ya Mount Kenya University e haha. Ndĩrenda twaranĩrie igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma university. Nĩ tuonete gĩthagathago, tũkona thirikari igoti-inĩ yauga ĩteanĩrie mũbango ũrĩa warĩ ho mwerũ wa kũrĩha mathomo ma university, ĩcokie ũrĩa warĩ ho wa tene. HELB nayo nĩ ĩigire mbeca mũno. Mũrĩ ta arutwo nĩ mũraigua ta mũrathiũrũrũkio mũno? Kwaria ma nĩ ngwenda njambe njuge njĩtagwo Wilson wa Kĩũnyũ, ndĩ mũrutwo wa university. Kuhusiana na ũhoro ũcio nĩ ma nĩ kũrakorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma HELB, gũgakorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo delay. Na maya mothe marareherio nĩ kĩndũ gĩtagwo the new funding model ĩrĩa in a way o ta ũrĩa president akorirwo akiuga nĩ ĩrakorwo ĩkĩ affect ciana cia kuma harĩa thĩ tondũ ĩrakorwo ĩkĩrora maũndũ matiganĩte. Kĩndũ gĩtagwo the means instrument iria irakorwo ikĩhũthĩka kũmenya andũ aya rĩ, nĩ irakorwo ina thĩna. So number one, kwĩrakorwo kwĩna thĩna ũrĩa andũ marakorwo magĩ place wo. Number two, hena court order ĩho igoti-inĩ yekĩrirwo last September ĩrĩa yaugire the new funding model is unconstitutional. Rĩu gakorwo ĩkĩ block maũndũ marĩa maragĩka na nĩ gũkorwo kwĩna delay ya HELB. Uge wakwa nĩ kwenda kuga njĩre thirikari ya Kenya na Ministry ya Education through CS atĩ magerie ũrĩa mangĩhota kũnina maũndũ maya ma delay na the new funding model gũkorwo ĩna gathĩna kau, nĩgetha tuone andũ nĩ macoka irathi-inĩ, tuone maũndũ marĩa mothe marakwamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma strike nĩ macokerera. Hihi no mwende gũkorwo na mũtaratara ũrĩa mũrutwo nĩ mũhũthũ mũno kũrĩ mũrutwo akĩenda kũ access mbeca ici? No twende biũ biũ gũkorwo kwĩna njĩra ya gũkorwo atĩ mũrutwo no akorwo agĩteithĩka na njĩra ĩrĩa tũngĩkiuga nĩ hũthũ gũkĩra kĩndũ complicated nginya andũ matiramenya nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, kĩhana atĩa. For example, nĩ ngwenda kiuga na new funding model ĩrarora kĩndũ gĩtagwo gender, ĩkarora background yaku, kana umĩte kũndũ gwĩ gũthĩni kana nĩ wĩhotete kwanyu mũciĩ, ĩgakorwo ĩkĩrora kothi ũrĩa ũreka. No warora maũndũ maya rĩ, o toguo ndakorwo ndauga hau gabere, nĩ gũkorwo system ĩno ndĩrakorwo ĩnakorwo ĩna inaccurate of data. Harĩa waikio rĩ tiho, no ĩkorwo nyumĩte kũndũ kwĩhotete, no ũgakora mũciĩ rĩ tikuo. Nĩkĩo kũrakorwo nginya kwĩna appeals, o ta ũrĩa tuonete media-inĩ, over 10,000 students makoretwo makĩ appeal kuga harĩa ndaikirio tiho. No twende thirikari ĩrehe kanyamũ kangĩ kegega, gũkorwo kwĩna dialogue in the education sector, the government to consult with all experts, nigetha gũkorwo kwĩna ga system kahũthũ hũthũ nĩ ũndũ wa gũgĩthondeka maũndũ maya na andũ mendelee o ũrĩa hararĩ kahora. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Rĩu no nyende njaranĩrie na ũmwe wa mũciari ũrĩa wĩna arutwo thĩinĩ wa mathukuru maya, tũkĩigue na nake mũciari we arahutio na njĩra ĩrĩkũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmani. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ihinda ono na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩ ta mũciari nĩ ndĩrarora ngona hena kĩndũ gĩtagwo gĩthagathago gĩa gĩthomo. Mahinda ma rĩrĩa orona niĩ ingĩkorwo ndĩ wĩra-inĩ wakwa na hatuĩke nĩ gũkorwo hena gathagathago gatarĩ kega, ona niĩ wĩra wakwa ndingĩhota kũruta. Rĩu nake mwana ũrĩa e harĩa aikarĩte, mwana ũcio niĩ ingĩhoya thirikari ĩtige gũthagathagia mwana ũrĩa. Kĩndũ gĩgwĩtwo marĩhi marĩa marĩ marĩa ma harĩa mbere, niĩ no nyende marĩhi macio matuĩke ũguo noguo gĩthomo gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ, tondũ harĩa tũkinyĩte na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ tũrona maũndũ maingĩ nĩ ĩrenda gũtuĩka nĩ ĩrenda gũteanĩria, ĩtuĩke ya kũhĩngĩca raia, nake mũraia agakinyĩrwo nĩ marũrũ ma kuona nĩ aikio harĩa hatagĩrĩire. Ũguo gatagatĩ ga gĩthomo nĩ tũrabatara tũcokerio harĩa mbere, nĩgetha ona ciana citũ cikorwo cigĩthomwo cigĩthoma. Kĩndũ gĩgwĩtwo marĩhi, niĩ no njuge wega, marĩhi marĩa tũrarĩhĩra ciana citũ, reke tũkorwo tũkĩrĩha o ta ũrĩa twarĩhaga mbere, nĩgetha mwana witũ akorwo ena gĩkindĩrio. Nĩ ngatho mũno, Bwana Kĩmani, na ũcio nĩguo uge wa aikari a taũni ya Thika. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you.